President guteterithia temeario gatagati ga thirikari na mung'ethaniro gutafanirio bunge. Azimio guthura atongoria mugwanja aria makurugamirira mwaho ucio miaro-ini ya wiguano na thirikari. Andu atano kuragwo na mburi 19 kuiywo ni ekina itura-ini ria Lamie Nyeusi Westport. Gatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithima ni mohoro maitu ma Inoro hwaini kakunyita ugeni. Twakena muno ni we gwetikira gukorwo wi mitambo-ini mutaguri witu na njira ashikira wa ngari wa mashariji kwa Ken wa Kura. Ni tutagwo Jabi wa Jao tukiambiriria ni ati President William Ruto atuterithitie miario ria ikwarirwa gatagati ga thirikari na mung'ethaniro gutafanirio bunge-ini no ti uria mung'ethaniro urathingiriria itafanirio nja wa bunge. Akiaria ri county-ini ya Kwale hamwe na Nyandarua, President augite hinya wake wothe werekereirio hari kuhigia ciiraniro ciake cia kampeni kuri Kenya. Mwangi wa Maina niwe na ripoti ino. Simunisalimie hewani hivi nione jameni. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa arugũrĩtie kĩganda gĩa kũiga waru na barabara ya kilomita 55 kuma itura rĩa Captain nginya Ndũnyũ Njerũ. President William Ruto ateterithitie mĩario yothe gatagati ga thirikari na mung'ethaniro no kinya itavanirio bunge-ini ikirumirira mithingi ya watho. President augite wira uria ari naguo riu ni uria thirikari ikuhuthiria Kenya thogora wa muturire kuona ithurano nirikitie guthira na ni ihinda ria kuhingia ciiraniro. Mnasema tupange maandamano ama maendeleo? Mnasema tupange maandamano ama maendeleo? Na mimi nataka niwaulize jameni, tuache kusumbua wananchi. Nyinyi kama viongozi tuendeni kule bunge, twende tuongee maneno ya viongozi kule bunge. Hakuna haja ya kuharibu biashara ya mwananchi. Hakuna haja ya kusumbua wananchi wakiwa katika biashara zao. Hakuna haja ya kulete vita. Hakuna haja ya kulete fujo. Hakuna haja ya kuharibu mali ya watu. Wale walishindwa wagoje wapate nafasi yao siku yao. Wasijaribu kusema Ruto, rais wa Kenya kwanza, na sera za Kenya kwanza, awachane na sera za Kenya kwanza, atekeleze sera za Azimio. Haiwezekani. Ile maandamano wanajigapo wataanza. Sisi we are busy demonstrating the capacity of the people of Kenya. Wao waendelee na maandamano na demonstrations zao. Atongoria a Kenya kwanza marauga mung'ethaniro urenda gutonyio thirikari-ini undu uria utakuhoteka. Gukiri uguo moriti atongoria Azimio gwikinya miario-ini na thirikari gutari kandi hithe kana kwambiriria kuheana iremithia iria ingithingithia miario iyo. Sisi tunasema wakuje bunge tufanye hiyo kazi tumalize. Whatever we'll agree in parliament is what will sail in the day. Lakini hii ya maneno si 2008 Accord wanataka mnusu mkate, si namna hiyo. Ndio maana Mheshimiwa Rais tunakuunga mkono, kwanza kuleta amani nchini, lakini pia tunakuunga mkono zaidi kuhakikisha hata mazungumzo na maridhiano yawe ndani ya katiba na sheria yetu. Atongoria thirikari-ini marenda President aheo ihinda ria kurutira Kenya wira gutari gwikirirwo mikana ni mung'ethaniro. Sisi wenyewe hali zetu ni duni. Tunataka rais atulie kwa kiti atufanyie kazi. Kama rais atakuwa anatikiswa, tutafanyiwa kazi kweli? Hawa watu wa Nyandarua wamesema hakuna nusu mkate. Hiyo tumekataa kata. Tunakuomba usikie hilo lobi letu. Njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya sio eti kuwe na subsidy ama tuvae sufuria kwa kichwa ati ndio gharama ya chakula ipungue. Dawa ya kupunguza gharama ya chakula ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha wananchi wazalishe chakula kupitia kuwapatia mbegu,
kuwapatia mbolea. President no aruguritia waki wa demu ya Mwache kaunti-ini ya Kwale na kuongerera thengia wa demu 100 iria thirikari yeranĩire gwaka demu nini 1,000 na thiranga 3,000 nĩ igwakwo kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa maĩ ma kũnyua hamwe na ma kũrĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ amũrĩte amemba mũgwanja arĩa mekũmĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ-inĩ ya mĩario ya ũiguithanio na thirikari. Ona kũrĩ ũguo ngwatanĩro ĩno yugĩte mĩario ĩno ndĩkwambĩrĩria thirikari ĩtatarĩirie mĩtaratara ĩna ũtaũku mũhũthũ ya ũrĩa ĩbangĩte gũcokia thĩ thogora wa mũtũrĩre. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Kwihanda atĩ metha-inĩ ya mĩario ya ũiguano na thirikari ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ mũtukanio wa ambunge, maseneta na atongoria angĩ mena ũtũgĩru gũkĩra wa athondeki a mawatho. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ ĩhorohetie mũrũgamo wayo mũcemanio-inĩ wa atongoria arĩa mathurĩtwo na ciama cia ngwatanĩro ĩno wa kwarĩra mawatho na mĩtaratara ya mĩario ya ũiguano. We go into these negotiations holding the firm belief that our cause is just, our intentions are pure, and our goal is patriotic. We go into these talks convinced that some issues, in particular, lowering the price of food, is urgent, can't wait, and does not even need the talks. If you come to negotiate, we want to tell the other side, please do so with a clean spirit. Don't come with a hidden machetes. Put everything on the table. So anybody talking of nusu mukate, on a lighter note, you must tell them, in Azimio we eat whole loaves. Hakuna nusu. And that is why we are saying, open the saba. Ukifungua saba itaonyesha mkate ni ya nani. Mwenyewe akule peke yake. Kama ni yako kula, lakini tukikuta ni yetu, afadhali tunachukua mkate yetu. Ngwatanĩro ĩno yamũrĩte ambunge na maseneta atatũ arĩa nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, seneta wa Narok Ledama Olekina, seneta wa Kitui Enoch Wambua, mũmbunge wa Kilifi Amina Mnyanzi, mũmbunge wa Rarieda Otiende Amolo na mũmbunge wa Pokot ya Kenda David Kosing, na marĩthiaga kwarĩrĩria kĩrĩa kĩahĩtũkio nĩ atongoria a Azimio. We have absolute faith with the team and ask that every member of the coalition to give them the necessary support. Boundaries irenda guikarirwo thi maundu macio matingia gukorwo makiarĩrio kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩguo tũrĩkie na ũhoro wa one man one vote one shilling. Na ithuĩ tondũ nĩ twambĩrĩria gũthiĩ metha-inĩ haha, andũ maririkane atĩ rĩu haha gũthiĩ metha-inĩ o rũrĩrĩ kana rũgongo rwatwara ndeto ciao. Onakorwo tũtirĩ na mũndũ waikarĩra harĩa gĩtĩ-inĩ arĩa mararĩrĩria, no nginya tũtocharie njĩra ya kũmĩkiwa ithuĩ ta andũ a Mount Kenya ndeto iria cingĩtũteithia makĩria nĩ iria irĩgera mwena wa Azimio. Kĩrĩa Azimio renda kĩarĩrĩrio nĩ mĩtaratara ya kũhorohia thogora wa mũtũrĩre, gũthũrima mĩtambo ya komishoni ya ithurano na itanya rĩa kumbũrania moimĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku, makĩria kĩhĩtahĩtano gĩa president, gũcokia wĩra komishona na IEBC arĩa mareganire na moimĩrĩra ma gĩthurano na gũcokia gĩthurano-inĩ makamathe iturwa ciao werũ. Andũ arĩa othe mathurirwo na ngwatanĩro ya Azimio no magĩthamĩria wĩhokeku wao kũrĩ thirikari. We need a proper constitutional review to cure the governance defects in the 2010 constitution and remove the last vestiges of an imperial presidency. In our dialogue with the Kenya Kwanza, we'll be putting this matter on the table. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte atĩ he gĩcubao kĩa mendekithia maya kĩrĩa kĩagĩrĩire gũtũma gĩtarũ kĩa gatagatĩ gĩteanĩrie mĩrũgamo ya ũteti nĩguo kĩgunĩke.
gĩcibao gĩkĩ nĩ gĩa kururia kũrĩa gatiba yagerire gũcenjio na Azimio ĩrenda IEBC ĩthathaũrwo nginya matũra-inĩ, ũndũ o kaunti ĩrĩkoragwo na mũtaratara wayo wa kũnyabara gĩthurano, na haha nĩho Kĩoni aroiga mogarũrũku mangĩ mangĩkungĩrio. Ũhoro wa gũkorwo ciana citũ nyingĩ nĩcio itarahota kũrĩhĩrwo school fees nĩcio cirĩ nja, maya nĩ maũndũ tũkwenda moke na mahote kũhonerio haha, na niho hakwendwo andũ moke marie marĩ hamwe, andũ matikehure gĩthũri na ndũgecirie atĩ kwanyu nĩkuo kwega gũkĩra kwa ũrĩa ũngĩ. Haha harĩrĩkia na atĩ ũrainukia kĩ kwanyu. Cira ũgĩtuithanio na mĩario ya ũiguano ĩrĩa yanatabanio na hau kabere, wĩra ũrĩa mũhũthũ harĩ kĩama kana ngwatanĩro o yothe ũkoragwo ũrĩ kwamũra arũgamĩrĩri metha-inĩ ya mĩario. No wĩra wambagĩrĩria wona metha yarĩrwo na kũrĩ Azimio, rĩu nĩ hĩndĩ yarĩkia gĩbarũa kĩrĩa kĩhũthũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Munini wa President Rigathi Gachagua augĩte ona tũngĩgakinya handũ gũkorwo na ngeithi gatagatĩ ga President Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ndagakorwo ho. Akĩaria kanitha-inĩ wa IEBC Garariga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru igongona-inĩ rĩa kũrathima maguta, munini wa President oigĩte ngeithi aticio kĩhonia kĩa moritũ marĩa magomeire bũrũri. Rĩrĩ mĩahu yerĩ mwena wa thirikari na wa Azimio ĩrebanga na kwamũra arĩa megũkorwo kamĩtĩ-inĩ ya mwanya ya gũtereba mĩario kũrehe thayũ bũrũri-inĩ. Atongoria na ateti a mĩena yerĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũhanda mĩrũgamo mĩrũrũ. Arĩ na batoni ya atongoria a mwahũ wa Kenya Kwanza, munini wa President augĩte ngeithi itigũkorwo na ũguni oro wothe. Ndaiguire mũndũ ũcio akiuga atĩ ndangĩngeithia, niĩ no njĩtĩkĩre kũmũgeithia. Niĩ ndingĩmuona ona kũngĩtuĩka nĩ ya kũgeithio, niĩ ndingĩkorwo ho. Ũyũ mũthuri aikarĩte hau anyitĩrĩire our President Dr. William Samoei Ruto, ona mangĩtinda hau, na I like you and we all love you our Deputy President, tondũ ndũhenanagia waragia ũrĩa kũrĩ. Mwahũ wa Kenya Kwanza ugĩte mĩario yo ĩgũtereberwo mbunge gũtarĩ kuma nja. Rĩrĩ naguo mwahũ wa Azimio ũrendekithia kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa gũtwarĩrwo mendekithia ma mũthia ona mangĩkorwo maiguanĩirwo nĩ abunge. Kwa bunge tutaifanya and with finesse, tutaifanya vizuri, tutajadiliana yale mambo yote ambayo tunaweza kujadiliana kufuatilia mujibu wa katiba na sheria zetu. No na ndereti ĩno ĩgĩthiaga na mbere kũrĩa ateti marenda moritũ marĩa mangĩ magomeire bũrũri ona mũmarĩrĩrio na matangĩkĩrwo, no na arĩa marĩ nja ya bunge makuruhanio mĩario-inĩ ĩno. Tũngĩtuĩka nĩ tũraranĩrĩria twambe mũgate ũyũ witũ twahũrĩrwo guaranteed minimum return ya kahũa gaitũ, macani maitũ na iria ritũ tũigĩrwo kando. Mũgate ũyũ ũngĩtuĩka no ũhutio, nĩ tũkwenda tũtigĩrĩre 1 man 1 shilling 1 vote nĩ twanengerwo. Mũgate ũcio tũngĩamba tũnengerwo indo icio cierĩ, rĩu no mũthiĩ mũgaciri ũrĩa mũkũneana kũu. Raila amesema yake, amependekeza. William Samoei Ruto, president wa Kenya, amependekeza yake na ametuletea ndani ya bunge. Na sisi ambaye tuko nje, ambaye tu sio viongozi wa Azimio, sio viongozi wa Kenya Kwanza, wale wako nje watasikizwa na nani? That is why we are calling for inclusivity. Gũtirĩ kũragia na mũtaratara mũkinyanĩru wa njĩra ĩrĩa mĩario ĩno ya thayũ ĩkũrũmĩrĩra, ona gũtuĩka mĩahũ yerĩ nĩ yamũrĩte amemba arĩa megũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũtereba mĩario ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ wetereire na mwĩhoko atĩ mũthia nĩ gũgũkorwo na kĩhonia kĩrĩa gĩkũrehe ũhoreru bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na twambe tũikĩrie oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria.
Jetawo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutwena Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, na no kilomita igere kumaramine. Thogora negiri igana rĩa 50 na deposit negiri 50, balance ore hana mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho twena Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya. Nayo deposit negiri igana rimwe, balance ore hana mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Aina gimeno no ikalire muno we. Wena akane kanini ongerera gima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega. Neguo gukuhotithia kugura broti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hare broti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa mani tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care tuga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira broti. Twina mugunda Juja wa 595 na Jos Kane 395,000 only. Tosherera Roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama nimeifanya 17 years. Kuchoma nyama inaanza na one important thing. It all starts with a fire. Bila moto ya sorio sina job. Hakuna kirani. Hakuna story moto kwa hii joint. Nyama tamu inaanza na a good fire. Siri ya good fire ni sorio safety matches that light in one strike. Fire for your hustle. Niwiriragiria kugia mugunda wina miti migima. Highsop Properties Limited turakurehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici ni broti cia 50 by 100 na cia kundu kwega muno gwa gwaka mucii. Broti ici ciriganitie na Gisheha Avocado Farm kwina mai ma borehole na thitima ciikuo. Viwandani Estates Phase 4 ni ndagika 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na cia hakuhi na Rami. Broti tunakwenderia thogora mubashirire wa 649,000. Ndukareke mweke waku igwatira mugunda na miti migima ukumonyoke. Tuhurire thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Nakuru kuri namba 21404. Orege nitwacokereria tugethi na mbere ni ati andu 5 ni moragitwo ni ekinae a wishi wa mahitore ni ria Lami Nyeusi kaunti ya West Pokot. Thutha gutafania njuragano icio ekwirwo metharite na mburi 19 na gutiga mutumia omwe na nguraro cia rithathi. Wanjikwa Kibani na riboti ino. Rere thirikari itumite maofitha mbiraru kung'ethanira na ekinae ya wishi wa mahiũ kaunti-inĩ ithathatu cia rũgongo rwa North Rift. Tharĩkĩra cia ekinae acio ironeka ta kwĩhĩrĩria irehĩrĩria. Utuko wa gukia kwa aramithi ekinae mahithũkĩire itũra rĩa Lami Nyeusi kaunti-inĩ ya West Pokot moraga andu 5 matiga maratha mutumia umwe na methera na mburi 19. Nasikia vilisa fitikisa nini ya mabunduki ikalia tu hapo juu. Sisi kulala hivyo kwa sababu hatuwezi toka nje, tulikuwa kwa ndani ya nyumba. Tukalala kuamkia, zikapambasuka asubuhi kuamkia kwenda pale kwenda kuangalia, tukapata watu already wameuliwa. Na wengine wakaanza kama nyumba penye watu naishi, alafu wengine wakaenda kuiba mbuzi. Walipotoka sasa wakirudi wakapata watu wanalala. Watu 6 hiyo ndio wakaweza kupiga risasi watu 5 na ile mtu mwingine
ya sita akapata jeraha. Kurerikana itharikira riri rihanikite kilomita nini kuma haria ifaro cia mbirarũ cirĩga kuoneka. Riu aikari makiuria thirikari kunyitanyitio gitari gicigo giki. So kwanza kabisa tunashangaa kwamba penye hao majangili wametokea ni daraja ambapo KDF ya Kenya mzima wanaishi na wanafanyia kazi hapa wakifanya mambo ya operation. Wako na cartridges, penda cartridges 8. Na ni aina ya AK47. Sasa hiyo AK47 ziko kwa mkono ya Turkana. Na umepita hapa daraja tu. Na hii team ya operations wako hapa. Yaani unataka kusema wakati ililia hapa jana asubuhi. Hao walikuwa upande gani? So mimi naona hiyo operation hata hakuna kitu inasaidia. Commissioner wa West Pokot Apollo Okello ainyiriria ati timu ya mobitha mbirarũ ni matumitwo mwena wa Kainuk niguo kuhitana na ekinae aria maraingira kaunti-ini ino. Operation inafanyika sio sehemu hii peke yake. Operation inafanyika katika hii sehemu yote ya Kerio Well, kuanzia area hii yote mpaka upande ya Baringo na hata Samburu na Laikipia. Kwa hivyo hatuwezi sema operation haisaidia ama inasaidia, lakini ukweli ni kwamba hawa wahalifu wameweza kupenya mpaka wamefikia watu huko. Mweri-ini wa gatatu, minista wa ugitiri wa thiini ni acerire kaunti-ini ya Samburu na kurutira mukana andu aria maikaraga ngurunga-ini na kumera mathame niguo thirikari ihote kubuthura ekinae. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Magogona ma ukugwiri wa thigũkũ ya Easter mambĩrĩirie rĩrĩ akristiano maririkanaga kũnyamario kwambwo mũtharaba-inĩ wa mũna gũkua na kũriũka kwa mũrũ wa Ngai. Etĩkia a kanitha wa AIPCA mambĩrĩirie mũrurumo wa thigũkũ ya irioko na igongona ria kurathima maguta mai na mwaki iria ihuthikaga mwaka mugima magongona-ini mao. Igongona riri tabanirio mwena wa Garariga Rimuru ta uria Charles Gikuga Kariuki aratariria. Etĩkia a kanitha wa AIPCA kuma miena ngũrani ya bũrũri magomanĩte kanitha-inĩ wa AIPCA Garariga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru nĩguo kũnyitanĩra kĩambĩrĩria-inĩ gĩa thigũkũ ya iriũkĩro rĩrĩa akristiano maririkanaga mĩnyamaro, kwambwo, gũkua na gũkũngũĩra kũriũka kwa mũthamaki Jesu Kristo. Nigetha to celebrate na Kristo kiumia gĩake kĩa mũico nĩkĩo twĩta Holy Week kĩrĩa akorirwo na arutwo ake mahinda-inĩ macio nigetha amonithie unene wake na purpose ĩrĩa atũmire oke gũkũ mũrũ wa riũa nigetha akũre kĩrĩndĩ. Twamũra maguta mai na mwaki ũrĩa wothe ũkahutio nĩcio irĩkoragwo cia gũtũma ahotane maũndũ make mothe. Arĩa arwaru makahona, arĩa mena thĩna makanyamarũrwo na maruta macio ũguo. Nĩrĩkĩire kanitha witũ maũndũ manene mũno tondũ nĩ atũmire kanitha witũ ũnyitane na tucokanagĩrĩra kuma bũrũri wothe kanitha citũ tũtongetwo nĩ archbishops na bishops na ahunjia na acirika othe rĩrĩa tũkarathima maguta ma mwaka mũgima. Igongona-inĩ rĩrĩ athikabu anene magĩtongoria kũrathima maguta, mwaki na maĩ marĩa mahũthĩkaga magongona-inĩ mothe ma kanitha ũyũ ihinda rĩa mwaka ũmwe ũroka. The nation is together. The AIPC nation is together. Not for anything else. Because of the anointing, holy oil, cleansing oil, healing oil, and everything. We want to thank the Supreme Council for uniting this church to this far. Chair and the chair ladies and the board, the General Secretary, and the rest of you. We are happy. But it's not for you, maybe we could not be where we are. Together, as a church, hiyo miaka ingine yote imetajwa na Bishop Njoroge, tulikuwa tukifanya tofauti. Grupu moja inafanyia pande hii, ingine inafanyia pande ule mwingine, na ingine inafanyia pande ile nyingine. But through the work that has been done by the members of the Central Board, we have gone quite far. Igongona-inĩ rĩrĩ athikabu no manyitanĩire kũhoera thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mĩbango ya kwarĩra mĩario ya ũiguano na thayũ. Na nĩ tũrehoka maguta maya nĩ mekũnyitithania kanitha witũ na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkagĩa na ngucanio nĩ tondũ nĩ tũrĩ na maguta ma kĩrathimo mũno. Tũngĩenda ithuothe twarie thayũ wa kanitha
na twarie wagĩrĩru wa kanitha na nigetha kigongona gĩkĩ gitũ kĩa AIPC gĩtũre mĩaka mĩingĩ na nginya gĩgakorwo nĩ njiarwa iria igoka thutha. Nĩ igongona rĩmwe rĩa marĩa megũkorwo magĩtwarithio na mbere nĩ Akristiano ihinda-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa thigũkũ ya iriũkĩro thĩinĩ wa thĩ. Magongona ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Bathaka nĩ hĩndĩ rĩu manyitithĩtio thing'a kanitha-inĩ itiganĩte kũrĩa etĩkia mararirikana matandiũrwo, gũkua mũtharaba, gũkua na kũriũka gwa Kristo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngarariga Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Ndamenyanire na Zani na matinaikaria title D. I recommend teachers to come and buy properties with this company. Zani Properties Limited twina brotisha 50 by 100 matu farafaraine ya Kivandini guthie Masinga off Thika Garissa Highway ndagika 15 kuma Matu town. Thogora ni $299 na no urihe na mieri 3. Gora umuthi citanathira. Site visit ni o muthenya wa gatatu na Jumamothi. Kwa uhoro makiria tucerere wabici-ini citu Eastern Bypass Kamakis Capital One Plaza kurigania na Quickmart Supermarket kana uhure thimu 0711082526. Zani Properties Limited kuigithia na tiri tigote. Small cream coat ri nitaka microwave coat no na geko kagerio ni take 60 days shira wambiririe na ucoke ukoro urikitio judgment igakorwo ithometwo no kagoti gaka na ya thirikari as well no gutire hingo kariha more than 1000 aca girie mwetu na thi. Twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Na riu tukirora ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ mathako ma thukuru cia thekondarĩ ma gĩcigo kĩa irathĩro nĩ mambĩrĩirio mũthĩ thukuru-inĩ wa Meru kaunti-inĩ ya Meru makĩrehe hamwe cukuru hotani kuma kaunti 8. Mbura ĩrĩa ĩrokire gũcicia kĩroko ndĩnahoria mwaki ũrĩa athaki mauma naguo makiumbũra mbĩri kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Meru. Cukuru iria irĩ ngũthi mathako-inĩ nĩcio ciuma na mũthĩ wa mbere mwega amu cukuru cia gĩkĩro gĩa kaunti nĩ cikwambĩte gwĩtigĩra cukuru cia national no ũrĩa gũthiaga gũgĩkĩaga mũthako wa garũrũka mathako ma mahenya handball na gonya. Aciari nĩ mahinyĩrĩirio gwĩtĩkĩria ciana ciao ikorwo igĩthaka. Wakati uliopita hata saa hizi ndio wanafanya vizuri tu,
ni kama talanta zao bado wanaendelea kuzinawiri. Na national teams wakikuja hapa watatap talents ambazo zitakuwa hapa, na hao watoto wanaweza hata kupelekwa kwa talent schools ambapo watakuzwa na baadaye utakuta kwamba ndio wako katika national teams. So I would like to encourage the parents that if a boy is talented, let him be given an opportunity. Because still in co-curricular, it gives him discipline and hard work. Before they shine in the field, we have spent a lot of training, so kuna kujitolea, and they translate the same to academics. Pia hiyo interaction tumefurahi, because now as an even though we are national school, we are able to see how other schools carry themselves, vile wanajipanga, for example how their timetable, their routine, na pia tunaweza kujiadjust and we are able to better ourselves. Tuna aim kufika mbali hadi hizo national team wakuja to watch. Juu sisi tuna dream yetu sio kusimamia hapa Meru, tunataka kwenda East Africa na tuende mbali ka team, na tumeche hizi talent zetu hataki ziishie hapa nyumbani. Na hau niho tugutirira mohoro maito ma umuthi ma Inoro hwaini. Tucemania nawe wona cihanda thaa ithatũ thiĩ na mbere kwĩrora ceceni ya Inoro TV mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko na wagĩra wa macari njĩtagwo Ken Wakra. Tucemanie thaa ithatũ no ndirikania mũthenya nĩ mũthenya wa Thimo Thursday. Otore ruwi ruhoreragira haria ndia erikeire munori noro tagwota farira ya rurumuka ihorereire ne karikira kiugo-ine githeru kia tugakuhariria utafariri mwega muno tukanjia na guthathaiya Murungu yinetiwe mathani watumire ngoro ya kwege mweru tugacoka hari ciana cia rurumuka ndoraigwa orugare kana roho ogetonya twari kiugo tugathi kanitha-ine tukaiguore Murungu aratwira mugambo wa Ngai no nginya ukinyanire tondu aria metekia kiugo kia Ngai niki marutagira wira tugakorwo na uge wa mbeu njithi muciari atakurathimete irathimo icio cirekuragia muciari waku augire aini guku kwa rurumukari matingeniara enagu mutukanio mwaki ukuniario niki ucio ororia Yesu wewe ndo wama niko kuge tika guku kwa Inoro TV ine wedo Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 nindwite bareria njega nakio kiitaitano giakwa ri ninginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri nindoire ndiumenyereire ngonyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo kimenyithia gia kiririkano ni miaka 2 kuma riria Samueli Ndung'u Gicimuka na Watabitha na ni miaka 24 na kuma riria Rubeni Gicimu Ndung'u mwetirwo ni Mwathani muthie mukahuruke ngoro-ini citu ni tuiguaga tumwagite muno ithenya rianyu ritingeiyorio ni mundu ungi tugutura turirikanite wendo utugi utungata na gikeno kiria mwaturite nakio miturire-ini itu makiria kuri mwendwa waku Elizabeth Ndung'u na ciana ciaku Tabitha Ndung'u, Rose wa Sam, Naomi Mburu, Frederick Mburu wa Ska, andu a nyumba arata na kanitha wendete wa PCA thakwa na Githunguri Church. Kigurio kia mutharaba gigakorwo muthenya wa Juma mweri 8 uyu wena njoro kigesha kuma thaa 5 kuguũrĩrio 14 muhari wa 13 kurathimwo ni aria makuaga me thĩinĩ wa Mwathani tondu ciĩko ciao no irĩ moimaga thutha